Nigutumukite ngucanio gatagati ka arĩithia mahiũ na maabitha rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka thutha wa arĩithia kuga nĩ makoretwo makinyamario na kũhamũrithio nĩ maabitha aya. Kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo kũrerĩkana maabitha aya manyitire arĩithia 8 na makĩmahingũrĩra thitango cia kũingĩra mũgũnda wene matarĩ na rũtha, ũndũ ũrĩa ũtakenetie aruna ao. Sisi tuko na mifugo yenu every day usiku na mchana. Ndovu zinaharibu matangi, mashamba, mpaka kuja kupita ndani ya boma. Aiza inaweza chukua watoto every day, lakini sisi hatujawahi piga na yenu mkoki. Hatujajua hii sheria gani leo imeendelea mpaka sisi tukashikwa tukiwa wafugaji wa Masai na ng'ombe. Ũndũ ũyũ nĩguo cũngĩrĩirie arĩithia ya kuga maheanĩte thikũ 3 arunao makorwo marekereirio, kwaga ũguo magũkorwo magĩtacũkia makinya magũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩathingatithio. Sababu kiangazi imekuwa mingi na unapoangalia sehemu hii ni sehemu ambayo kaunti mzima wapo. Watu walihama kutoka Narok, Gurului, kila sehemu kutoka Kajiado County. Wakakuja hapa kwa sababu hapa ndio kuna mvua. Lakini katikati yetu na KWS hatuna uhusiano mzuri kwa sababu wametutesa. Ng'ombe 300 ikaenda 0. Hajapata hiyo mifugo mpaka saa hii. Sasa jamani, ndugu zangu, mkiwa serikali, hatua gani mnaweza kutusaidia sisi? Juu tunaumia jamani, ndugu zangu. Wanyama wenu tuko nayo every day, hatujaua. Tunapata gharama ni sisi sio Masai. Unanua unga yako ya ng'ombe, unapata zebra hapo inalia, unanyanyua, inang'ata mtoto wako. Tunapea chakula zebra. Arĩithia ya maugĩte ng'aragu nene iria ĩrathiĩ na mbere na kũmahatĩrĩria nĩyo ĩtũmĩte makorwo makĩingĩra kuo o magĩrĩini ma gwethera mahiũ mao gĩa kũrĩa matikaninwo nĩ ng'aragu. Lakini tumeweza kukaa chini na viongozi wa KWS, tumeelewana na tukasema walegeze hayo mavita yao, ili kwa sababu ng'ombe zetu bado hasijapata nguvu. Lakini kwa sababu sisi tunaelewa ya kwamba wanyama amekuwa mali zetu na wanyama mfugo ambayo yanayofugwa ni mali ya serikali. Tunaomba tukae kama ndugu ambaye tunaweza tuishi na amani, tuishi na undugu, ili tujue ya kwamba mali zetu ambayo tunapotoroshwa na kirangasi, kujua kwamba hizo mali zetu ni ya wananchi wa Kenya. Mũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rũrũ Dickson Rita nĩagĩte na gĩikaro na arĩithia ya kũrĩa metĩkanĩirie anana acio nĩ makũrekererio mbere ya mũthenya wa Jumatatũ kiumia twerekeire, noho no magũthiĩ na mbere na mĩario gatagatĩ kao nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ici. Girifo Tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.